muno ithaa rĩa ndungata ya Ngai ohoro ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩndoka na mbeca ingĩ karundo wonderful ndoka na mbia ingĩ karundo reke ngĩkuire nĩ tondũ Lydia nĩathiĩ na 30,000 rĩu narĩo ithaa rĩrĩ nĩndoka na mbeca ingĩ 30,000 30,000 ingi na riu we kono uramukira 30,000 we no uramukira 30,000 tokorwo niwe thaa ici ndungata ya Ngai ikiamukira ikituhe horo ugutuhe horo uria iguteithia ni roho wa Ngai tokorwo we no uramukira 30,000 tekoguo na ihenya uthi hari ha thimu-ini yaku wandike riu paybill ino ni ndenda gukunengereria paybill number ni ino ni 891122 paybill number ni weno 891122 kadime thome rĩngĩ 891122 kadime thome rĩngĩ 891122 ithaa rĩrĩ hena 30,000 ĩngĩ 30,000 umuthi ni holiday hatiri undu ungi ni Christmas edition hatiri undu ungi ni kumunengera mbeca riu ithaa rĩrĩ narĩo ithaa rĩrĩ rĩa mutungatĩri ithaa rĩrĩ rĩa ndungata ya Ngai ndina 30,000 no gutuma ciringi 100 kwi paybill number ĩno ya 891122 891122 account nĩ mwandĩke Kameme wandĩka ũguo wetokorwo nawe ithaa rĩrĩ niwe ndiranengereria 30,000 na maundu makorwo mari mega nguraga niĩ Martin wa Janet Christmas kigoco no nginya ngunengereria maundu mega Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ na ndoka na maundu merũ umuthi ndoka na maundu merũ mundu gwitwa Ibu tondu ndoka na kwira andu atiriri mutongori magana iguru ndaimaga kwenda-ini kwa andu na thuragirwo nda ni Ngai na kamurwo hena andu makoretwo makinjira Martin wa Janet rwimbo rũu inaga ri no twire rutwike rugambi rwitu twikire thimu-ini citu nigetha bururi wothe umenye ati mutongori aimaga na iguru ndaimaga kwenda-ini kwa andu riu ni wega ngwire atiriri thaisi skiza kodi yo iho na ndirenda wiki atia woe thimu yaku uhihinye ndemwe no gutariria hau wone rwimbo rwa mutongori magana iguru kwa Ngai ndoi magakwenda-ini kwa andu athuragirwo nda ni Ngai akamurwo na gaitĩrĩrio maguta cia mutherie na mwamũre ni Ngai nĩa rũgamirie mbere andu mamenye ni mwathimire utongoria aikoni wĩtĩkĩtie ũguo nama support Martin wa Janet na gwĩkĩra rũgambi rũrũ rũine thimu-inĩ yaku utuĩke ũmwe wa kũhotanĩra thĩinĩ wa rwĩmbo-inĩ rũrũ kĩingĩra thimũ-inĩ yaku teka ũguo na ihenya tucokererie ũrĩa ngũgũtarĩria hau hihinye nĩgetha tucokererie na rwĩmbo tũingĩrie ndungata ya Ngai haleluya amen utongori magana iguru kwa Ngai ndoi magakwenda-ini kwa andu athuragirwo nda ni Ngai akamurwo na gaitĩrĩrio maguta njĩtagwo Martin wa Janet ndoka gukwĩra rwĩmbo rũu rwa mutongorio aimaga na iguru rĩu no wĩkĩre thimũ-inĩ yaku kugerera njĩra ĩno hũthũ ya kũhihinya *811 335 hash uhihinye *811 335 hash rwimbo cia mutherie na mwamũre ni Ngai nĩa rũgamirie mbere andu mamenye ni mũrathimire utongoria rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku ũrĩa wendete maigue nĩ ma mũtongoria aimaga na igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda-ini kwa andu haleluya asanti nĩnjũĩ nĩmwekĩra rũgambi rũu na nĩnjũĩ rĩu we nĩ woya thimũ yaku na nĩ wahihinya ũguo nĩ *811 335 hash wone rwĩmbo rũu rwĩtagwo mũtongoria aimaga na igũrũ ndaimaga kwenda-ini kwa andu na athuragĩrwo nĩ Ngai na akamũrwo na gaitĩrĩrio maguta haleluya nĩ wĩtĩkĩtie ũguo na wetĩkia ũguo rũgambi rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa makwendete kana bũrũri wothe mũgima ũmenye mutongoria aimaga na iguru ndaimaga kwenda-ini kwa andu riu ndakwira ithaa rĩrĩ narĩo nĩgetha tũingĩrie ndungata ya Ngai nĩ 30,000 ingĩ ici 13 ndĩciohe wega na biruta ngũikĩria thimũ-inĩ yaku niĩ Martin na biruta ndĩciohe ũguo njuge nĩ ithiĩ ikĩria mũndũ na kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũtũma igana rĩmwe kwĩ paybill number ĩmwe ya 891122 reke ndĩmũcokerie
ucokere wega nigetha umikire wega igana nigetha ndungata ya Ngai ikihunjia utume maita maingĩ ũrĩa Ngai egũgũteithia na no utume merĩ matatũ ndũgakue ngoroma ngũra igana rĩmwe no rũtume 30 cingire thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku tuma igana rĩmwe kwĩ 891122 891122 account nĩ ya gwĩtia wandike kameme utume igana rĩmwe waya ũkorwo nĩguo kwamũkĩra ciringi 30,000 rĩu ibu rĩrĩa tũingĩria ndungata ya Ngai na ndungata ya Ngai ĩrĩa twĩnayo rĩ nĩũĩ mũthenya wa 31 tũgakorwo kuo tũgakorwo live makania kana gũgakorwo kwĩna andũ kanitha kana gũtigakorwo no tũgakorwo live on location Kameme TV Kasarani kora gĩthaka synagogue rĩu ena ũrathi ena ũhoro nĩguo kwĩharĩrĩria gwa kirithimathi kwĩharĩrĩria kwa mwaka mwerũ no rĩu mbere ya ũguo rĩ tũigĩ na rwĩmbo tũthiĩ hallelujah ni mondo movingu njana kuga atoma andega daigairira ngaya kamwe anake ebopire ebopambara orereirio mondo movingu kasera weraine wagwa ebopire ebopambara orereirio mondo movingu kasera weraine wagwa itagwo Jesũ nene mũno nginya irĩ handa thaa mũgwanja eni wĩra gũkũ no kũngĩona mwago ũyũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ haleluya ona ngĩkorwo ĩũmbire rĩkiũrunano ũmekĩraga hinya ũgĩtĩkĩra hinya ciao ũkĩrĩrĩa ũthingwa rĩguo gĩtugĩ gĩa gũtũria mũthembu awe gũtirĩ mũguĩ wa mara warĩrĩire mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ wakwa gũtirĩ mũguĩ wa mara warĩrĩire mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ wakwa gũtirĩ ona wewe hau ũguo gũtirĩ Ngai akonania ena mwandete agotiria tana siraisi mirindere thũ ciake na ningĩ mwara ũi wakoe na iria cia mbara iria thondekete ciothe ciagirie hinya gũtirĩ mũguĩ wa mbara warĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ wakwa gũtirĩ mũguĩ wa mbara warĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ wakwa gũtwarana nawe haleluya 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 gũtirĩ mũguĩ gũtirĩ ona ũmwe gũtirĩ mũguĩ gũtirĩ ũta gũtakĩrĩ gũtirĩ ucio muriganĩtie hau gũtirĩ mũguĩ ĩra neighbor onera mũtumia waku ĩra ciana ona ũhũrĩre mũrata ũmwĩre Kameme koiga gũtirĩ mũguĩ hakuna mũguĩ thank you very much gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũĩ tabarĩra nĩ kĩgoco live na ndakwĩra ithaa rĩrĩ tũkĩamũkĩra ndungata ya Ngai 30,000 cihaha kĩmanjĩka na hihi we wakorwo nĩ ũramũkĩra 30,000 rĩu kĩrĩa ũgwĩka ihenya mũtungatĩri ngĩmũnengera microphone nĩgetha atwĩre ũrĩa Ngai arenda kwaria nake bũrũri wa Kenya tatũma ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill namba ĩno tũma kũrĩ paybill namba ĩno ya 8
891122 891122 nä twacenjia paybill nä getha å ndateithia nä getha å the immediately wä gä re 30,000 ndå kaiga matingo tå meta hä ndä rä u tå mahaha waya å korwo gå kwamå kä ra ciringi 30,000 paybill nä 891122 account nä mwandä kameme gå tå me 30,000 tå kä igua ndungata ya ngai wamå kä re å horo na ndungata nä nyingä reke ngwä re ciä mä tambo-inä ciäteire å horo na Bishop Jane King'ori araiga mitambo-inĩ mũno mũthenya wa Sunday twarĩ gwake na akĩruta wĩra mũnene mũno akĩamũra andũ ng'ondu onawe rĩ ona niĩ hau ngĩtatĩrio maguta ngĩtatĩrio maguta Bishop Margaret Wanjiru thank you nĩ ndungata twendete bũrũri wa Kenya mama na kazi Nairobi mama na kazi thank you very much asante aigire Martin Wanjiru ũka nawe nĩ ũrũgamĩte na mũhĩrĩga wa Sara na ngĩigua wega ngĩitĩrĩria manyamũ ngiuga nĩ wega nĩ kũrĩ andũ maraceracera ũguo reke ndĩmwĩre ndungata cia Ngai ona Bibilia nĩ ikoragwo ĩtambũrĩte mũhĩrĩga wa Sara nĩ tondũ kwĩna Tabitha kwĩna Miriamu kwĩna ndungata iria ciathamakaga ciahoyaga cikegirĩka na ciarĩ mũhĩrĩga wa Sara na gũtirĩ handũ harũgamaga reke gũtarĩrie ona atungatĩria maratũrora haha mũhĩrĩga wa Ibrahimu Mariama mũhĩrĩga wa Sara ũngĩkũnyita ũguo maũndũ marũgamaga wega biũ magasupport kanitha makaiga kanitha nĩ ũkũrũgama ũndũ waku ũguo rekei tũtĩage ndungata cia Ngai iria ciarahoka ciĩta mũhĩrĩga wa Sara cikĩaria ũhoro wa Ngai tũtige kũhũra maguta nĩkĩrona andũ aingĩ rĩu thaa ici bũrũri wa Kenya wĩna mbara itiganĩte tũkahũra maũndũ tondũ mũndũ aratumũka kĩnua ũguo kanua karia maũndũ matarĩ mega ũkona mũndũ oya thimũ yake agatũma maũndũ ũguo twakũhũra ndungata tigana na mbara mũndũ enda nai Ngai nĩ wendo na Ngai nĩ wendire Joeli atĩ matukũ makũrigĩrĩria nĩngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa ndaugire arũme tu ona mũthemba ũyũ wa andũ aya megũtheka na ngũtarĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai rĩ Paulo nĩwe warĩ wa mbere kwamũra mũtumia wetagwo Feombe Paulo etagwo Foibe kanitha Paulo Biblia-inĩ Foibe na ũhoro ũcio ndatũmĩrwo nĩ Bishop Jane King'ori etagwo Foibe Paulo ibuku-inĩ akĩoya agĩitĩrĩria mũtumia gũthaka na atumia na herebo nyina ga atumia membere na nĩ ndĩrĩ rũreha mũrwone karibu sana Pastor Teresia Wanjenga tũkwendete mũno na tũgagũtĩa kanitha wa synagogue thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya gũtirĩ ũngĩ tiga waku nĩguo ũtungatagwo Ngai ũkagocwo tũkarehe kĩgoco tũkaina mweri 31 twĩ gwaku na ndũthurĩte kanitha kana nĩ akũrinwo magoka kana nĩ andũ we nĩ ũkona Ngai karibu sana karibu arĩa ũguo tũhe ũhoro wa Ngai asante sana Martin yes nĩ ndakena mũno ngwĩciria ona mwĩroreri witũ nĩ arona no gũtheka nĩ gũkena tondũ rĩu ndĩ mũhĩrĩga wa Sara ngĩteterwo ndũgamĩte haha nĩ ndĩraigua ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno rĩu ũguo tondũ onire tũmaũndũ tũratirendio ũguo andũ arĩa moĩ mũno Facebook ũgakora mũndũ nĩ aratua cira na igũrũ twakinya mũndũ agatuĩrwo cira na njĩra yake we wika rĩu we mũtuanĩri cira tuanĩra twĩ gũkũ thĩ no mandĩko maigaga nĩ ũnyitĩte mũcara waku kĩndũ wetereire onake rĩu reke tũtige gũteta mũno asante sana nĩ ndakena mũno Martin ona nĩ ithenya rĩu wahe ona nĩ tondũ wa gũtũra ũrũgamĩte na mũhĩrĩga wa Sara na nĩ ngũkwĩra twĩ mũhĩrĩga wa Sara arĩa ũkũrũgama nao ithuĩ nĩ tũkũhunjia na nĩ tũkũrũgamia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gũtiramakanie nĩ igana mekuga ciathire ciaikũrũkire no ta ũrĩa mũrarĩ na Bishop na arakwĩra rũgama wethiĩ na mbere na kũrũgama tuĩka mũtirĩrĩri wa atumia na nĩgetha mũndũ ndakanegwatie atĩ nĩ agire platform thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ngwenda gũkũgeithia mwĩroreri witũ na ngwĩre mwathani agocwo marĩtwa nĩ Apostle Teresia Wairimũ Wanjenga kuma itũra rĩa Kasarani harĩa handio nĩho kanitha ũrĩ na kanitha wĩtagwo Synagogue of Hope Church ũngiuga tu ũigĩrwo nĩ ngari handio nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene na gĩkwerekeria harĩa tũthomagĩra na Ngai witũ nĩ mwega nĩ egũkũrathima Martin nĩ wega mũno ona nĩ gũtangatha ũhoro wa kesha mweri 31 twĩna kesha ya kurugia mwaka kama kawaida onokorwo kwĩna corona onokorwo makanitha matigathio no ithuĩ nĩ tũgatangatha ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ tondũ wa mwaka wa 2021 ndĩrauga Martin tũkarũga mwaka twĩ mbere ya Ngai
no na aria me nyumba matikana tigwo thutha tukaruga hamwe na nikio tuoko muthi na mati nigetha tukwire mweri 31 kana ugakorwo gwaku nyumba ukaingira Kameme TV o Kameme TV wikarire giti hau na maundu mothe maria waneka miaka iri ingi wanathie kesha gutiri onomwe utagekeka kiugo ni ukaigua urathi ni ukaigua kuina ni ukaina kugoca ni ukagoca maundu mothe ni tugeka muthenya ucio na Ngai witu ni eguturathima thiini wa ritwa ria Jesu amen. Ndirenda kwaria bata wa kurugia mwaka twi mbere ya Ngai. Hallelujah. Bata wa kwigwatira mwaka twi maguru-ini ma Mwathani niki gitumaga turugame mbere ya Ngai tukienda gukaribisha mwaka. Martin kinya aria manyua njohi muno na aria matuika maturaga irabu ni nyona muthenya wa mweri 31 aingi ni menda kwinyitithania na Mwathani, aingi ni menda gukorwo kigongona-ini niki gitumaga mundu wothe aigue ngoro yake kana spirit yake nirenda gukorwo handu he Ngai. Bwana asifiwe. No mothe ni ngugubundithia gitumi giaku gia gutuma ukorwo maguru-ini ma Mwathani. Hallelujah. Tondu mwaka hindi ria andu mararuga hindi ria kwiragwo riu ni thaa thita andu mageithanie na andu maine riu rikori ithaa ria bata muno tondu ni ithaa riria tukaribishaga mwaka mweru riu ni ithaa riria tutangathaga na tukadictate uria mwaka ugukorwo. Ndirenda gukwira mwiroreri wakwa ithaa riu ria thaa thita no dictate we mwenyewe mwaka uri ugukorwo ni tondu hindi yo ungikira kwina ngoma irakudictatera kwina maroho maragubangira uguo we mwenyewe no mwaka warahuke wibangire uge nie mwaka uyu Januari gwenda gwika ABC na gwenda mweri wetano wako gakorwo hanona gwenda mweri wa 10 ugakorwo hanona na gwenda December igakorwo hanona. Hallelujah. Niwe ukudictate we mbere ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Undu umwe ngoretwo ngiuga ni ati ithaa riu ria kurugia mwaka ni kuri appointment ikoragwo ikiandikwo ni ngoma si andu aria megukua 2021 atia si andu aria mekurwara si andu aria meguthina si andu aria mekunyaririka ikoragwo ikiandikwo ithaa-ini riu na ithuĩ tondu Ngai ni atuhete kigongona tukaroga makigongona to dictate mwaka witu uria ugakorwo maroho na mothamaki manatawara andu na andu managa kumenya mbara ciao ciumaga ku Martin kuri andu marogagia mwaka mundu wothe akirugia mwaka njiguaga Januari andu makenete muno moranagia mwaka hana atia ukaigua andu mwaka ni mwega ni uroneka wina irathimo no gugikinya mweri wa 7 andu makambia gucenjia language mwaka uyu ni muritu mwaka uyu ni muru mwaka uyu hana ukaigua rurimi rwacenjirie niki ti Ngai waregire gukurathima no mwaka waku ni weiyirwo mwaka waku ni wathahire mwaka waku ni wathukire riu nyitanira nani no gakorwo hamwe nani mweri 31 tukideclare na tugikaribisha mwaka wa 2021 tutikao karibisha ni undu wa Kenya tu no ni undu waku na ni undu wakwa tukaribishe na Ngai witu ni agaturathima tareke ngwire kiria gitumaga andu matuike frustrated makiingira mwaka mweru na ni nguthoma kiugo kia Ngai ibuku ria Thama Thama 8 riri ni ihinda riria Israeli mari kuria Misiri na ni mohetwo na makanyitwo na ihinda rigikinya Ngai akira Musa umagara uthio rute ukore andu akwa kombo-ini dio marute kuria gwa Firauni na akiambia kurugama mbere ya Firauni no ibuku ria Thama 10 he hindi imwe metirwo ni Firauni Thama 10 kwambiriria 8 Biblia roiga atiriri Thama 10 kwambiriria 8 kwoguo Musa na Haroni ri magikirehwo ringi kuri muthamaki nake akimera atiriri thiei mugathathaiye Mwathani Ngai wanyu no riri jirai ni ameguthie. Bwana asifiwe. Nake Musa agicokia verse 9 Musa agicokia atiriri tuguthie ithuothe hamwe na ciana citu na atongoria aitu tuguthie na ariu na ari aitu mburi ng'ondu ona ng'ombe citu amu no muhaka tugie na thiguku ya gutia Mwathani. Hallelujah. Ngai arorathima kiugo giake thiini wa ritwa ria Jesu. Musa akioria atiriri njira murenda guthia atia muguthia atia
nake Musa tondu nioi aradiru nao aradiru na kindu gitagwo principality aradiru no thamaki uria wari determined na wehaririirie kumanyarira kumathenia ni amenyire roho yo niguo aradiru naguo ogwo hindi ria athire kumacokeria verse 10 oigire turathie ithuothe na akigweta ndetereire ati uria assume ni amenya oigire turathie na ciana citu turathie na thuri na atumia na ni tuguthie na mburi citu na ng'ombe na kiria giothe gitwegie akimwira turathie tukuite ciothe tathikiriria nigetha umenye atiriri ngoma ni itubangagira verse 11 rauga atiriri asa o ne muthamaki wa cokia asa gutingihotekeka uguo ni arega arume oiki ni mathie magathathaiye mwathani angikorwo uguo niguo mukwenda arikia kuga uguo Musa na Haruni makiingatwo mbere ya muthamaki. Oh my God. Bwana asifiwe. Amen. Verse 24. Tutana kinya verse 24 Musa ni magirio merwo mutingithie okoro ti arume meguthie tu mutigothie uguo makirwo inywe ni muguthie no kiria kimwegie kiria kimukonie kiria gikamuteithia ku murathie mutigukua na uguo niguo kaingi tubangagirwo ni ngoma kwina andu marabangirwo kuragwo mwaka uyu no tondu ni marugamite muno na makahura na bara riu mwaka ni warora guthira na ni marorete kuruga mwaka ugakora mundu ngoma ni cia mubangira okay ni ahituka gikuo mwaka uyu ni akiruge mwaka no aruge moko matheri aruge atari kindu kwa andu marugaga mwaka indo ciake ciothe atigite ciana cia Isiraeli riria merirwo ni kuma muroimo kombo-ini muthie bururi uria ngamuonia nake Firauni akirugama ni muguthie no mutigukua mangethie ku matari ciana matari atumia matari na ng'ombe na mburi mangethie ku na mangethie gwika atia. Bwana asifiwe. Amen. Nake Musa akiuga verse 24 tandikiriria twire verse 24 rauga atiriri Firauni ni arega muthamaki agita Musa akimwira atiriri hindi riu ni bara ya nduma nduma ni yoka na ni gwathuka muthamaki akimeta verse 24 akimwira atiriri thie mugathathaiye mwathani ona atumia anyu no mathie o hamwe na inyue undu umwe na ciana cianyu no riri ng'ondu cianyu tigai mburi no na ng'ombe no muhaka itigwo guku riu ri tuguthi kuria ki mwathani agocwo kuri andu marabangirwo kuruga mwaka mabangirwo kuruga moko matheri. Oh my God. Mabangirwo kuruga matari kindu utonga ni twatiga mabangirwo kuruga kinya matari na health angi mabangirwo guthie kurwarira 2021 mabangirwo guthie ku matari ona ki Firauni akimetekeria gikuwe ciana cianyu gikuwe indo cianyu no ng'ombe no mburi no indo cianyu ciothe mutigukua mathi kukua torore megukiria ki. Oh my God. Andu aya magikoro ni marekererio mathie no matire kindu no mundu thini wa ritwa ria Jesu ndare kiugo giki tuthiguothe tukiruga mwaka turuge mwaka na kiria giothe gitukonie turuge mwaka na indo citu ciothe okorwo ni manyumba maitu turuge namo okorwo ni mabiacara maitu turuge namo okorwo ni ciana citu turuge nacio kiria Saitani arakugandamizite na kio mwaka uyu mwaka wa 2021 ndukagandamizwo ringi ni uramenyire thiri uramenya he hindi ndaiyirwo indo na ngiiywo muturire wakwa no 2021 turaruga mwaka na kiria giothe gitwegie okorwo ni ng'ombe uraruga nacio okorwo ni mburi ciaku uraruga nacio okorwo ni mafanikio maku uraruga mwaka na mothe thiini wa ritwa ria Jesu gutire kindu ona kimwe giaku gikura kana gigutigwo mwaka wa 2020 mwaka wa 2020 ndoka ukwira tukiuruga haria Synagogue of Hope muthenya ucio tugakuwa indo citu ciothe gutire kindu tugatiga 2020 kiria tugatiga no rigasi ya corona no tutagakira nayo tutikaruga nayo ne tukametiga 2020 tuingire 2021 twena indo iria ciothe itwegie twena mafanikio maitu twena afya twena ugima wa mwiri tandikiririo menye Musa ari mugiri Musa ari mugi makirwo mugutiga mburi na ng'ombe
na indo ciothe itigwo kuu Musa akimwira atiriri ucio ni muhari wa 25 no muhaka utuhe nyamu cia kurutwo magongona o hamwe na cia kurutwo magongona ma njino tugacirutire mwathani Ngai witu verse 26 Ohio witu no muhaka tuthie naguo gutire nyamu ona imwe ya ohio witu egutigwo ithwe ene ne ithwe tugwithurira kiria tukwenda gia guthathaia Ngai mwathani arohe ogoci Musa akiuga gutire kindu ona kimwe kiratigwo ndungata ni arugama translation yeye ngikauga atiriri ona ihongo gutire ona rimwe rigutigwo ihongo ya maguru gutire kindu ona kimwe gigutigwo ndungata ikirugama ikiuga turathie ithuothe haleluya turathie na ng'ombe citu na tiwe gutwira kiria turakua ni ithue tukwira ni ithue tugwicagurira riu muthikiriria wakwa na mwiroreri wakwa mwaka uyu ni ithue tukuga kiria turathie nakio ni ithue tukuga uria mwaka ugukorwo hana ni ithue tukuga uria mwaka ugutufeva mwaka wa 2021 sigutavangirwo tuguvangirwo na Firauni kwani ni gani wewe Firauni ndegutuvangira Firauni no maroho na mothamaki matigutuvangira ithue ni ithue tukuga uria tukuruga mwaka ni ithue tukuga kiria tuguthie nakio tathikiriria ngwire muthikiriria wakwa uthome chapter yo yothe Musa Ngai akimera atiriri ni ngumuhe favor kinya kwi wa Misiri kiria giothe mukwenda hindi iria ngutua kumurekereria ni mekumuhe Bwana asifiwe na hindi iria matuire kuma makiheo indo cia dhahabu indo cia mane indo ciothe cia goro makiheo makiumagana nacio ni tondu Ngai ni amerire na ndungata ya Ngai ni arugamire on their behalf ikiuga atiriri tutikwirwo kiria tugukua ni ithue tugucagura ndagutangathira thiini wa ritwa ria Jesu onawe ndukwirwo uria ukuruga mwaka onawe ndugubangirwo uria ukuruga mwaka ukuruga mwaka na kiria giothe wendete kuruga nakio ukuruga mwaka na kiria giothe gikwigie okorwo ni murimu ukugiite 2020 wana wogucagura kani uraruga naguo waigua ndukuruga naguo mwaka wa 2021 ukaingira wina afya ukaingira wina ugima wa mwiri akorwo ni mathine marakugiite 2020 mwaka wa 2021 ukaingira wi debt free ni tondu kiria tutarenda tutigakua nakio kiria turenda gutire mundu gatugiririria gugikua thiini wa ritwa ria Jesu muthikiriria wakwa ni njui kuria ingi manarugia mwaka na ni mararigwo what is so special about this one thikiriria ngwire what is special ni tondu riu ni tumenyete ma na ni toi kudictate mwaka witu na ni tukudictate uria tukuingira na uria mwaka witu gakorwo hana thiini wa ritwa ria Jesu nyitanira nani muthenya wa mweri 31 muthenya wa kesha na ni tukaruga mwaka na kiria giothe gitwigie na kiria giothe gitufatairie na kiria giothe gitanitio na maritwa maitu thiini wa ritwa ria Jesu haleluya Apostle Teresia wa Njenga ati ni tuguthie ona Firauni arugama tondu ari muthamaki ati ni muguthie no ni mugutiga mburi ni mugutiga ngaki indo iria njega ni atia no ni muguthi na ciana cianyu uguo mundu ucio ndaga ndo cio magakue oh my god tutikuhutira mwaka wa 2021 Firauni uragiciria atiriri mundu witwa Ibu ni andu igana marugite miaka mingi Firauni akarugama mbere yao tukaruga mwaka tukenete tuchangamukite no ni atiriri hena Firauni warugama mbere yitu oiga ni uguthie na ciana ciaku no nawe ng'aragu igugwakia kuhara oh my god ukurwara no ni atiriri ndungata ni arugama muthenya niguo eta Musa muthenya wa mu ati mwako tugutiga cia ya corona tu peke yake iyo tutarakua iyo noyo ayo tutingekua iyo tutirakua iyo turametiga thutha corona na uko nyuma corona kireto kudihota gutu kireto kuditira gitangatha muno ende na uko no maundu mega mwaka wa 2020 21 he maundu mekwagira Apostle Teresia thengio tondu wa kigo kinini kigo kiega kigo kina Ngai Ngai arokurathima na nitukwendete kuma riria twokire guku ni ukoretwo rugamite tabarire eno muno ni tondu mwiroreri ngwiro ni tuthia kwa Apostle Teresia wa Njenga ni kugaramia
akaigareke timu no yothe ithie gwakoma tugoce Ngai hamwe na kanitha wakwa undu ucio ni wa mwanya ni wa kirathimo uguo Ngai akurathime na gwike maundu mega tukenaga o hamwe na aria othe makunyitagirira tahena namba yaku ya thimu nigetha kwi mundu ukenda no ikiuga tiramenya wega Uhuru uria kuga hota gukire mukenu mena mukague makiuga andu magithie kanitha tutikiwe hau wega no kana ni gutikathio kana gutikathio ithu tugakorwo ku live no ndu wa ndungata ino ya Ngai na aini matiganite na hunjia matiganite tukirathira mwaka wa 2021 uguo wikire diary ati ugatune Kameme TV muthenya ucio gutire kundu gungi kurire diary tene TV umekurire ni Kameme athie kundu gungi tugakorwo kigoco gigakana moto kuria Synagogue of Hope Church riuri tamere ura mego muria magikwa wow mwiroreri wakwa wa Kameme TV ngoragwo Kameme TV o muthenya wa kiumia thaa 4 kinya thaa 5 cia rucini o muthenya wa kiumia no unyone TV-ini no ya Kameme thaa 4 kinya thaa 5 na macokero thaa 9 kinya thaa 10 o kiumia maritwa ni Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma itura ria Kasarani haria hadio kanitha wetagwo Synagogue of Hope Church. Synagogue of Hope Church ni tukorwo na muthenya wa celebration wa kiumia ni tondu niguo muthenya uria tuonaga mawiko ma Ngai kigongona-ini giake. Muthenya wa Jumatano ni nyonanaga na andu umwe kwa umwe o Jumatano aria marenda kuhoya nanie na Ngai witu ni akoretwo ari mwega. Namba yakwa ya thimu ni 0722 33 71 40 0722 33 71 40. Iyo ni namba yakwa ya thimu for effective communication. Nyandikira message na Ngai witu ni agukurathima. Asante sana. Thank you very much. Riu ni ndiramenya ithari ringi na rio rina horo munene muno ni tondu ndina ndungata ya Ngai igwitwo Reverend Joshua Simon nake haha uguo na ndukarigane twira Chege Wawiri maguta Pastor Chege Wawiri na maguta mero matininite wiki riu na ni modenda maruguririwa haleluya na nikio ndirenda ithari rigi anyite microphone ino arie kiugo kia maguta mero akirikia kwaria kiugo kia maguta mero tuigua mugambo wa maguta mero exactly wonderful atigo kwaje bakwewera-ini maundu mothe marugamaga no riu Chege guku na haria mwico-ini Reverend Joshua nake oke atuhe ndumiriri ya kuruga mwaka ni tondu ngwiraga guku no kuongiona mwago uyu ngoro nguhaririirie kigoco-ini gia Kameme TV muthigi wa ruriri riu ri ithaa riri ritanaruga ritigarite ndagika twina mbia 30,000 nigetha riu Chege na Reverend Joshua maingire teko guo tatuma ciringi igana rimwe kwi paybill namba ino tuma igana rimwe kwi paybill namba ino 891122 tamicokera ringi 891122 account name wandike Kameme utume ciringi igana rimwe watuma igana rimwe ithaa riri ritanaruga we niwe nguhurira thimu ngurie nona 30,000 30 ni ciaingira thimu-ini yaku uguo tuma ciringi igana rimwe kuringana uria gego no tume maita maingi tondu ithaa riri no igwo ni twerwo birahonia na roga maharia mbere ni tuguthira indo citu uguo nginya mbia no tukurugana nacio mwaka uyu kari gani kendo turatiga no corona no kanyamu gaka gatie na ko bas riu ri ni ndimoriria atiriri thimu-ini ciao ri kaitangirira rwimbo rwega ruru rwimbo rwa mutongoria magakuria ngai magakwendaire kwandu na rega kwira mwaka wa 2022 Ngai niwe hoi Ngai no amuhithite handu twakinya hau Jehova ni akakorwo niwe no ni wega bururi na ni wega mundu othe ugaga atiriri na mundu witikitie Ngai ekire rugambi ruru ekira thimu-ini yake arata ake othe mahunjie horo wa ngwataniro ya mutongori magana iguru teko guo ri uhihinye thimu yaku gugutariria hau rugambi rwa mutongoria aimaga na iguru ruingire thimu-ini yaku na gwikira rugambi ruru thimu yaku yakorwo ina ciringi ukona rwaingira tu wahurwo kaigua mutongori magana iguru kwa Ngai ndoi magakwenda-ini kwa
athuragirwo ndane ngai akamũrwo na itererio maguta. Ũndũ ũrĩa ũrangeni nĩ atĩ apostle rĩrĩa twaingĩra handũ na hinya ũguo na thaa ici ũngĩhũra rũrarĩra mũtongoria teka ũguo na ihenya tũcokererie ĩni na mũtongoria. Ũtongoria magana igũrũ kwa Ngai ndoi magakwenda-inĩ kwa andũ athuragirwo ndane Ngai akamũrwo na gaitĩrĩrio maguta. Njĩtagwo Martin wa Janet, ndoka gũkwĩra rwĩmbo rũrũ rwa mũtongoria aimaga na igũrũ. Rĩu no wĩkĩre thimũ-inĩ yaku kũgerera njĩra ĩno hũthũ ya kũhihinya *811*335# uhinye *811*335# rwĩmbo ucio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai ũgambithia mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria. rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku ũrĩa wendete maigue nĩ ma mũtongoria aimaga na igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda-inĩ kwa andũ. Haya mũtongoria aimaga na igũrũ na he mũndũ wanjũria Martin rwĩmbo rũu ũtangĩrĩka ruothe rũtingĩrĩka thaa ici no ũteng'ere harĩa channel-inĩ ya YouTube ya Martin wa Janet wandĩke tu mũtongoria aimaga na igũrũ ũrwone ruothe wĩigue waiganĩra harĩa YouTube channel-inĩ ya Martin wa Janet wone mũtongoria aimaga na igũrũ na no hihinya thimũ yaku *811*335# uge support Martin wa Janet na ministry no kame supportaga riria weke rugambi ru andu na kugo makuigua reke ngwire no tore ngiuga reke ngurire andu gacaai andu ari mangenagia reke ri magura gacaai ga 50 kana kidathi kana kidathi ru handu ha kidathi ri handu ha kidathi gaciringi kamwe tu kamwe rugambi rwa mũtongoria aimaga na igũrũ ruingire thimu-inĩ yaku ma arata kuma mwanyu coco wanyu baba wanyu ahũra ma kana wĩkĩre hamu wanyu kana coco wanyu mwĩkĩrĩre nigetha maiguage nyimbo ta icio cikirira matũ-inĩ ma njĩra ĩmwe ya kũhunjia thayũ na nĩ thayũ turenda haya reke ndĩhe thirĩ wa Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited rĩu andũ aya nĩ andũ abata muno andu manaheo ngerenwa thiini wa bũrũri wa Kenya na rĩu thaa ici rĩ me kũndũ gwĩretwo Matu na maramĩta Dhahabu Prince Matu na kũndũ gũkũ nĩ kwega muno ndĩragĩrĩ hau na ndĩraimagara na ndĩrona Dhahabu Land Limited kĩbaũ kĩao kĩhandĩtwo handũ barabara-inĩ handũ hena rami handũ hega muno rĩu mena Christmas offer na mũthenya wa rũciũ we wendete Dhahabu kana kambuni ĩno ĩhetwo ngerenwa nginya nĩ mũtongoria witũ wa bũrũri ĩkamahe ngerenwa rũrĩa mendetie migunda genuine andu ehokeku andu maheanaga title kurigana na mwarikanira muthenya wa rucio we uraigua horo wa Dhahabu Prince Matu kuria Matu ni magathikwo ni andu na ni njira ya guthie Garissa ni wikurukiire Thika na ni ndagika 45 kuma Thika town uguo ni kundu gukuhe muno barabara ici si handu hega muno kundu kwina rami guikuruka andu marathie Garissa ni moi guikuruka uguo ni kundu kwega muno nginya uthio kiroragira mananathi na kundu guku no wake na family yaku na no urime tiri une muthime wega muno konekana kundu guku gutire kindu utangirima kundu guku no ukurie kiria giothe we wendete we wigua no utuike murimi na thikiriria ni kundu gukurite we muno tondu mugunda uriganitie na county Kitui county government office ciri hau uguo irigicĩirie mugunda ucio na ni kundu kwega muno tondu ni kilomita 1 kuma Kivandini Masinga Jackson na ni handu hega muno to kundu nginya ni kwenjetwo mai ma borehole ona thitima cigekirwo oho kwina uthii wa nambere tondu kwina makanitha shopping center ciekuo macukuru mekuo oho ni kundu kwega fiu ungihanda kiria giothe wiriragiria riu tathikiriria Dhahabu mena Christmas offer ni tondu mugunda marawendia 350 na gikondu ina 300 uke na 100 peke yake icingi magakuhe mieri 6 na ni 50 by 100 ugu ni kundu kwega na title ĩrĩ kona mũgũnda ũyũ rĩ rĩu nĩ mũthenya wa rũciũ andũ magathikũnio mũgũnda ũyũ na kundu gũkũ andũ magakorwo magĩtwarwo ranji nĩ ya Dhahabu fair nĩ ya Dhahabu mena makari magatwara andũ muthi mwĩrorere mwaigua mwaiganĩra waigua nĩ waiganĩra biũ uge mũgũnda ũyũ nĩ gwakwa ũhande kamuti kana ũhande kĩrĩa wendete
kana urime uria we wendete kana no wite mundu arigiciri rugiri kurikana uria ukenda riu we ukwenda kubuku muthenya wa rucio kana muthenya uria ukwenda gutwarwo ri kana wanani na wabici umori maundu meri matatu ri tahura na beno ya Dhahabu Land Limited ni 0707 177 177 na uhure na bege ya 0711 082 110 kejoke na namba yao ni 0707 177 177 na uhure ya 0711 082 110 oekono wende kuria maundu mothe ma Dhahabu Land Limited tondu ndirendirie nyanyukie yothe phase 1 phase 2 turakinya phase 7 ciothe irathira na gutire mundu njiguite siri kana cere kana mundu ugite bu tondu ni andu ehokeku uguo itikira kwarani na Dhahabu na haha roiro ni homari handu hetagwo Greek Towers ungithie hau uguo wone nyumba ina gicicio kiega wambate hau iguru Dhahabu Land Limited ni ukona wabici yao na ni ukwamukira wega ni andu makoragwo mandikite ega piu makuhega service onayo kaigwa nima ni wakinya kwa Dhahabu Land Limited na rucio ni makaigwagaria andu kuria matu ukeyonera. Wow, rĩu maũndũ ti mega biũ nĩ tondũ ithaa rĩrĩ tigaiti ndagĩka 16 na ndagĩka 16 rĩ ndĩrenda gwethana na wina wa ngiri 30 ngiri 30 ĩyo na reke ngure ngiri 30 mongĩcinyita ta njĩra mama Christmas wakĩmĩrĩa wega ona thitirathi nĩ ciathira nĩma ũkumagara kũrĩa guothe ũkwenda na ngiri 30 ĩyo no nĩ tondũ wa ciringi igana rĩmwe ũguo wĩna igana rĩmwe thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku wĩtĩkĩtie Ngai atĩ nĩma Ngai nawe kĩondo paybill number nĩ ĩno Paybill number neno ni 891122 891122 891122 account name ndwandike kameme utume ciringi igana rimwe watuma igana rimwe ndagika ici tigarite nini turenda kugoca nigetha cege wa wiri ndamwona haha arewara Joshua ndamwona haha no uo mareka go nigetha moke umuthi ni kesha nene umuthi nikio njugire ageni moke turikanirie nao ni tondu kesha ino ni ya uthathaia ngina kumwira ni wega ni mwaka guthira o tuterie Christmas riu tukeina utuma igana riu watokonwo kwamukira ciringi igana kiringi 30 etatu muru toibu tatu nengere kigoco igire ithatu nigetha cege akora gĩuka na kiugo kiria aroka nakio haha nigetha tuigue maguta meru marenda atia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Pastor Chege Wawiri tuthie twende haria no dalie aria mayana tudua na koro inetigwa ekio gikeno kia nyumba-inĩ ya Ngai na nĩ wajĩkire wanyonia maya nĩ wega makĩria ũyũrirwo nĩ thana twarũra ekio ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wajĩkire wanyonia maya Hallelujah.
Kena yangai mukanye ireu Ekura ekura maetha maike Iwota ipigwa uikwene ngaragu Ene wega Ene makeria Wayori wangethana Nororoke Ekio dirikanaga makeriganera Ane wangekire Wayomia mahoya Idare angiri mirongo atatu Tumaigana rimwe kwa pembiri na mbeno ya 89 Aike maiga Natia ithana Ane mirimo ya ngoro Iwareta ngenge Aike maiga matire na iya Isyo ekewa igwane ngaire Yawetekirie Ene wega Ene makeria ya Wayori wangethana Doraruruke Ene keo dirikanara Wangethana Idaria mbesa 89 tutu 11 aha Ewo mama teaku Yemako makaiwa kumaku Yemaiwa makeonela maeko Nakugaringa kuwasa Edarara iremainega kuwasa Enaitia maida inega kuwasa Edona maburuko amae inega kuwasa Ina yakora sera maki Namuka dinezoro nene kono ati waku Endarara ile maidega kuwasa Eka maida inega kuwasa Edona mata boroko ama ili inega kuwasa Mbawe ukumayo engai wakwa Ene sione imenye utirioke engai wakwa Endarara irima inega kugosa Enaikia maitha weru inega kugosa Endona muta boroko amae irie inega kugosa Hallelujah. Nagwo oti wakugai ni munene Neo ina ya goro tia thamaki Nabukadi nesaru nene kono oti waku Endarara iriba inega kugosa Abadaikia maitha ero inega kugosa Edona muta boroko amae irie inega kugosa Twerekeire kwamukira muhotani wa thaici wa ciringi 30,000 Natuma ciringi 100 kwi namba ino ya pembiri ya 89 1122 Tuma ciringi 100 kwi pembiri ya 89 1122 Akaunti ni mwandike kameme waya kwamukira 30,000 Ega itigarete nini muno Kwamukira muhotani Tuma Ndahoya gutwarana nawe Odo-ine makwa Ngai Ende muhure-ini wayo Ndahoya gutwarana nawe Jehova Mwathani unyitane guoko waku niatha tutwarane nawe Oye Mwathani unyitane guoko waku niatha tutwarane nawe Yesu Kira Yeni uwa Edaya gutwarana nawe Odoi kai wako
ende maura irio aliwa Yaya kai utwarana nawe Yesu Mwathani onyite na guoko gwaku nĩgetha tũtwarane nawe Mwathani onyite na guoko gwaku nĩgetha tũtwarane nawe Nĩithaa rĩa mbeca kanini muno tũkorwo tũgĩethana na mũhotani haleluya mũcania kwĩrire Ngai ũngĩaga gũtwarana na niĩ andũ aya makĩmenya nakĩ atĩ niĩ njĩtĩkĩrĩkĩte ũiye Mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe Mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe Nĩithaa kũgoca Ngai nĩkesha neno kesha ya kwambararia Ngai oho nginya ĩna mbia ũratũma ciringi igana rĩmwe kwĩ baby namba ya 891122 891122 account nĩ mũkane kameme ũgatũma ciringi igana rĩmwe kwĩ baby namba ũramĩona hau ũguo ndagĩka itigarĩte ithano we wathoka nĩ ũgwakwo wĩ mũhotani 891122 Tũgocaga Ngai ithuĩ tũgocaga Ngai twambaranagia Ngai ithuĩ haleluya Ngai ũcio wĩtire yũmume thutha ena hinya ũtoria caitani owe gũkũmĩrĩria wĩhore hore harĩ Jesũ horera horera Nini muno tumaigana rĩmwe kwĩ 891122 wamũkĩra ngiri 30 gũkũ nĩ kwa Meme TV kuna waka moto haleluya oh get up
na mwago acokeragia na mwago urerorera Kameme TV. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Twamwenditheria thigũkũ njega, twamwenditheria thigũkũ njega, twamwenditheria thigũkũ njega na mwaka mwerũ mũrathime. Uyu ni ndagĩtarĩ wa njanjo Dr. Manyari na ndi haha twambanĩrĩirie na inyuĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Nĩ gũkoretwo na moritũ no Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ. Rĩu ndoka gũkwĩra kana gũkũrathĩra maũndũ mega. Christmas ĩno Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Inyuĩ mũgũthiĩ gũ-celebrate icagi-inĩ hamwe na aciari. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kĩrathimo nĩ tondũ maandĩko ma Ngai moigaga atĩ tĩa thoguo na nyũkwa ũtũũre matukũ maingĩ. Na we mũgũtigwo gũkũ Nairobi kana kũrĩa mũgũkorwo mũrĩ, Ngai twamũrathime na mwĩke wega. We ũtarĩ kĩndũ ndirakũrathĩra Ngai agũtambũrũkĩrie guoko gwake kwa irathimo ũgĩe na kĩndũ ũngĩrĩa thigũkũ. No ririkane kĩndũ kĩa bata nĩ muoyo. Kĩheo nĩ muoyo. Na we wĩna kĩndũ ũngĩgaĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ, gayana na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ guoko kũrĩa kũheanaga gũkĩra guoko kũrĩa gwĩkaga atĩa kwamũkagĩra. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na mwaka mwerũ wa irathimo 2021. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, gũtirĩ mũndũ wanawona o tiga we Ngai wiki, nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai, o rĩu itanoimagara ngĩhoya ũndathimĩre. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra, ngiumagara na ngĩcoka niĩ ndĩ mũrathime. Nĩ ndatherithia mwaka mwerũ ndoiga nĩ mũrathime. Nĩ ndarathĩra mwaka mwerũ ndoiga nĩ mũrathime. Ukeje